gũtabania 1 2 3 ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩhota gũkorwo atĩ nĩtwathikũria kĩng'otore harĩa kĩngĩkorwo kĩhithĩte tondũ tugaga wĩra ũcio wĩ naguo toguo tu no wĩke kaũndũ kangĩ nĩgetha tũkorwo atĩ nĩtwahota kũhorania ciringi ici tondũ nacio ciagĩire mawĩra cigĩkorwo atĩ nĩcianyitana o kũnyitana ũragĩrĩire gwĩka mathabu makarega kũingĩrana nĩguo rĩu tondũ wa ũndũ ũcio ũmũthĩ thĩinĩ wa studio ndĩna mũgeni na mũgeni ũyũ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kahinda gatarĩ haraya but in the meantime ndĩrenda kwamba kũnengereria mbeca ciĩ haha nyambe ngũtũme kũrĩa kwa star 821 hash nĩ star 821 hash gũkũ ndĩrakwĩra nĩ ithandũkũ rĩaku rĩa ũhotani thĩinĩ wa star 821 hash kwĩna mathandũkũ matandatũ na mathandũkũ maya matandatũ o ithandũkũ nĩ rĩhithĩte ũtonga thĩinĩ warĩo na rĩgakũhithĩra nawe gũkorwo ũkĩhithũria na kĩ ũkũhithũria ciringi ciaku 50 na 50 peke yake wona wahihinya star 821 hash na rĩakwĩra mathandũkũ maya watara kuma ithandũkũ rĩa mbere o gũthiĩ gũkinyagia ithandũkũ rĩa gatandatũ kwĩna kuma ciringi 1,000 gũthiĩ gũkinyagia ciringi 300 ta imagine mamunyaka waku ũngĩkorwo ũkuĩtwo kana ũkanyitĩrĩrwo nĩ ciringi 50 tu ona tuge ti ciringi 50 kwaya gũkorwo na ciringi ciaku 200 uge icio nĩ chances inya o gĩthandũkũ wacagũra gĩthandũkũ gĩgakũne 100 kĩngĩ 50,000 kĩngĩ 30,000 ta imagine mathandũkũ mana ma ciringi 200 ũkorwo we wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra ndĩrenda ũteng'ere harĩa ha star 821 hash cagũra ithandũkũ rĩaku rĩmwe gatagatĩ ka mathandũkũ matandatũ ndakwĩra mathandũkũ macio magũkuĩre ũtonga kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 300 nĩ ũgũtũmĩrwo wacagũra watũma namba ĩyo kana ithandũkũ rĩu rĩaku nĩ ũgũtũmĩrwo message ya gũkwĩra ĩno nĩ ya kuma kwa M-Pesa na tũrarenga ciringi 50 tu ĩkĩra pin yaku tũma ĩragũcokeria message hau atĩ nĩ wahotana kana ithandũkũ rĩaku riuma na mbeca ici kana rĩrĩa ũtanahota riuma na mbeca ici kana rĩrĩa wahotana rĩna mbeca ici ithe ti ũhũthũ mũno makĩria ndũgĩthake maita maingĩ ũtorĩa kwahotekana nĩgetha mwago ũyũ ndũgakorwo atĩ nĩ ũgũkũra thiĩ ũgathikũrio ũtonga mwena ũcio maũndũ maku namo makorwo me sawa na makorwo mekuo wega ta wega right hau nĩho tũgũthikũrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wenyue matonyo ma wĩra tũhithũrie ũtonga hamwe thĩinĩ wa kuoya na Julie Kamau wa Christopher the business lady na rĩu kũhana ũguo yo business lady arakwĩra ona kĩena maciringi mangĩ nĩ makiri ma mbeca ndĩna ciringi 100,000 ndĩna ciringi 200,000 na 300 na toguo tu kwĩna bonus ya 45,000 Kenya shillings kũrĩ andũ a mbere a ciringi 40,000 andũ a mbere 45 magũthiĩ na 45,000 no andũ 10 100,000 andũ angĩ 10 100,000 200 na andũ angĩ 10 300,000 ndũkĩreke tũgĩthomithio haha nĩ Kĩmani wa maratathi ũrĩa tũgũthondeka ũtonga rĩ we nawe ũkorwo wĩna capital ndũkĩmathĩre capital na capital yaku ũkũmĩgucia kũrĩa kwa 004600 ĩyo nĩyo paybill number account nĩ mũkwandĩka ndemwa M mũigana wa mbeca 99 right he mũndũ kũria maratathi mau tũkũruta kũtũngĩka atĩa na ndĩakwĩra ũtonga ũyũ nĩ ũtonga ũtakũhũthĩra macini nĩ ũtonga ũtakũhũthĩra thitima nĩ moko maku na nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa maratathi thĩinĩ wa studio reke twaranĩrie nake oya karamu na karatathi na ndĩakwĩra ona thukuru enayo na ta makanĩ thukuru ũgũthiĩ thikũ 15 peke yake ũrĩigua ũguo 15 days only ũkorwo we nĩ ũhĩgĩrĩire na ũgakorwo wĩ na ũgĩ wa kũhingũra biacara yaku we mwene tũtikĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa maratathi karibu sana Thengiũ mũno. Ũranjĩrire tagwo Sheikh Kĩmani. Yes. Kumana na kũmenya kwa twamenyania mũthenya wa ira. Nĩguo. Karibu sana gũkũ nĩkuo kwa Muoroto FM. Thengiũ mũno. Na niĩ ndakũnyita ũgeni nĩgetha ũkĩ ũtũtare na ũtũthomithie maũndũ matiganĩte. Nĩtũĩ atĩ nĩtũkuaga maratathi maya tũmetaga kwanza ma gift hampers. Gift bags. Gift bags. Yes. Rĩngĩ mũndũ nĩathiaga thibitarĩ agekĩrwo ndawa karatathi-inĩ handũ. Nĩtuo tũu. He mũndũ nake kuga ndĩrenda kaba ya mabuku ma ciana ciakwa. Exactly. Ona twenda nacio ciĩkuo. Tumenda tũmabrandĩa tũkamabrandĩra. Kabisa. He mũndũ nake kuga ndĩrenda bahasha cia gũthiĩ kũruta taithi. Exactly. Icio ciĩ hau. Mũndũ nake ũrauga niĩ na ndĩrenda bahasha ya gũkua documents ciakwa. Ya gwĩkĩra document na CV and everything. Kabisa. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Thengiũ mũno. Rĩu niĩ ngĩkũũĩ Kĩmani wa maratathi. Reke ngũhe kanya gaka wĩitũrũre na ũgĩtũmenyithie marĩtwa maku ma gĩbandĩ umĩte kũ ũciarĩirwo kũ na aciari ũkĩmatambũre nao makĩigue wega. Thengiũ mũno. Karibu. Njĩtagwo Kĩmani kana Charles Kĩmani. Gũkũ Nairobi manjĩtaga Kĩmani wa maratathi. Na njiarĩtwo mwena wa Nyandarua Gĩbĩbĩri. Na nĩ ingĩenda kũgeithia aciari akwa mami na mũthee. Na Gĩbĩbĩri harĩa kwa Matũ. Kwa Matũ. Harĩa ha Matũ. Tũcukuru-inĩ wa Kamagoko. Okay.
na kuma muciĩ ndakiumire muciĩ 2015 ndokĩte mathomo gũkũ gũkũ Kiambu ndathomagĩra harĩa Jomo ndekaga biacara na IT ĩtagwo Business Information and Technology as a bachelor level kuma hau ngĩciria gwĩka biacara na nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũkĩagĩrĩre niguo na hau nĩho tũkĩrĩ family na twana mũtumia family na twana tumekuo ngĩthĩ mũtumia wakwa Wambui na twana tuitũ twĩrĩ getagwo Joy na Joan. Joy na Joan. Congratulations and welcome. Thank you. Rĩu he mũndũ ũngĩkorwo ikarĩte harĩa nja aiguaga tu o Kĩmani wa maratathi na ndarĩ amenya topic ĩno kwĩrĩ ndamahutĩrĩirie na ngĩmera atĩrĩrĩ mawĩra mekuo na mawĩra nĩ maingĩ mawĩra tũngĩyandĩka mawĩra tũngĩruta ciana citũ no rĩngĩ ngĩmauga atĩrĩrĩ wĩra ũyũ no mũhaka ndĩũthomere na njĩra nene mũno thiĩ nginya university wĩra ũyũ kwenda kũhũthĩra macini wĩra ũyũ kwenda kũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo thitima ta twerethere atĩrĩrĩ wambĩrĩirie atĩa no wĩciririe atĩa nĩgetha wambĩrĩrie wĩra ũyũ wa gũkorwo atĩ we nĩwetwo Jamii Products Limited wanjĩrĩ nĩwe president wambĩrĩirie atĩa? Wĩra ũyũ ndambĩrĩirie 2018 thirikari nĩ ũkũririkana nĩ yahingire maratathi ma Nairobi 2017 nĩguo hĩndĩ ĩyo ndarĩ second year thirikari yahinga maratathi rĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ tondũ maratathi maya nĩ mahingwo na gũtirĩ na solution rĩ niĩ ndĩ ta Mũkenya rĩ ingĩka atĩa ibatiĩ gũ play part ĩrĩkũ na nĩyo ndeciririe atĩrĩrĩ agĩkorwo no tuone solution ya maratathi maya ma gaki maratathi ma gaki nĩ mega tondũ matithũkagia environment na nĩ biodegradable na nĩ kĩndũ mũndũ angĩthondeka gwake nyũmba ngĩyũria ingĩhota gũthondeka maratathi maya atĩa na moko in a simple way no igua ndarĩ cukuru koguo ndarĩ na capital actually ndakombire 1,600 1,600 nĩyo wambĩrĩirie nayo? Ndambĩrĩirie nayo tondũ ndagũraga maratathi ma bales nona ma mĩtu ya ngano ma mĩtu ya cukari ngagũra matuka-inĩ na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na moro ĩtagwo Tuskys wĩra gũkũra ndathiaga ngamagũrĩra me maingĩ ngoka ngamatinangia funny enough iratathi rĩu rĩa mũtu wa ngima kana wa ngano rĩ mwena ũyũ ũngĩ warĩ garũrania rĩ wathondeka mũhuko mũndũ angĩmenya no arorire mũno hau nĩho ndambĩrĩirie ona gũtuĩka o mũndũ akĩambĩrĩria handũ ambagĩria handũ tondũ rĩngĩ hatirĩ na mũndũ ũngĩ ũrekaga ũndũ ũcio no mahinda ũrĩa marathiĩ no ũthiaga ũkĩinnovataga mo ũgathiĩ ũkĩdiscovaga nĩ batiĩ gwĩka ũndũ fulani rĩ ngĩambĩrĩria gũthondeka maratathi maya ma cukari kana maya ma gaki ndambĩrĩirie gũthondeka karatathi gaka ka bahasha twetaga ga popcorn bag karatathi gaka ũngĩkarora rĩ gatikoragwo na base gakoragwo gĩ kamũhuko tu ũguo no gwĩkĩra nguru mwena ũyũ na mwena ũyũ na gaka nĩko ndonire the easiest to make tondũ naigua ndiarĩ na capital ya gwĩciria ũhoro wa macini o innovation ngĩambĩrĩria na karatathi gaka ndambĩrĩirie gũthondeka rĩ ngĩthondeka kĩndũ mĩeri ĩna andũ makĩnjĩra nĩ kĩega nĩ karaiganĩra kĩrĩa tũrenda gwĩkĩra okorwo nĩ cukari kana mũcere andũ a pharmacy andũ a restaurant andũ gwĩkĩra chipo and all that no gatiraikara thĩ especially mũndũ wa mũtu na wa mũcere gatiraikara thĩ na nĩho ndeciririe atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ marenda iratathi rĩrĩ no nĩ marenda rĩngĩ ikara thĩ nĩho ndecirie gwetha mbaũ ta ici rĩu gwetha block ta ici of course as the time goes by ũthiaga ũgĩstandardizaga ũgakorwo ũkĩrefine product ĩyo rĩu product rũbaũ rũrũ ti rũu ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo rwarĩ rũbaũ rũrwariĩ mũno no nĩ rwaiganagĩra kĩrĩa marekĩra rĩngĩ makauga nĩ oversize nĩ rũnene magakauga matingĩkĩra rĩngĩ okorwo nĩ rũbaũ rwa nuthu no mekĩrire indo cia kiro ũguo ũgakora okorwo nĩ cukari mathima rũbaũ-inĩ rũu rĩ okorwo makinya cukari ũgakorwo hena karatathi karathi waste also nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna waste nyingĩ ũgakorwo ndũra make profit wega ũguo o ũrĩa mahinda marathiĩ noguo ndethira ngĩciragia beside ũrĩa ndĩreka rĩ nĩ atĩa ũngĩingĩka mwegega no igua nĩ ndauma maratathi ma popcorn ndambĩrĩirie kũmathondekera maratathi ma cukari maya makoragwo na base ũngĩmarora nĩ ũkuona mena base mena njikarĩro atĩrĩrĩ iratathi rĩrĩ wekĩra mũcere kana wekĩra chips rĩ nĩ rĩgũikara thĩ ona nĩ rĩgũikara thĩ hau nĩho rĩu haha this was another rĩu ĩno nĩ yarĩ stage yakwa ya kerĩ atĩ no hote gũthondeka iratathi rĩa gaki rĩraikara thĩ na njĩra ĩrĩa ndonire hũthũ nĩ kũhũthĩra rũbaũ tondũ rũbaũ already rwĩna shape ĩyo ndĩrenda ngĩciria ũhoro wa gũthondeka maratathi maya ma cukari ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ngũthondeka karatathi gaka ga cukari na gaikare thĩ nĩ kuona no thondeke gift bag njoke ndĩmĩkĩre handles
ni weyo riu nona riu ngithondeka ka gift bag tondu ka gift bag gaka muno kahuthagirwo ni andu a iratu andu a boutiques ciana cikiuma kirathi giki guthii kirathi giki ni maheagwo gifts makendikirwo congratulations for your graduation kana gukorwo kwina function for example rigi workout ukona product ino ni ndeciririe uhoro wayo na ngimiciria ona warie ina way that no ndimi customize kuringana na mundu uria arenda rigi mundu arenda gwikira ndufe ngumuthondekera gift bag nene piu ona teno riu ala ngumuthondekera nyamu njarie okorwo urenda gwikira tu shati na mubuto ri ngamuthondekera kanyamu tagaka ndenda kuga ati wira uyu o uria ndathia noguo ndathia ngidiscover ukohiga ukongerera kindu igwitwo uhigiriru uyu ngame expand na kothi ino ni yandeithirie tondu ndameririte na IT ndathoma bihoro wa biacara ni industrialist ni nyendete ku innovate maundu maingi muno no undu uria ndonire ni easier na ti easier kuri nie to the community tondu meciria makwa manyonagia kana manyonagia nginya umuthi atiriri how can ithuĩ ene ri ni ate tungiteithania ithuĩ enyewe riu no njuke na idea ikorwo ndirahusika mundu gutiri ti andu othe mangihota tariu no njuke na ndari na idea ya guthondeka ihato cia plastic tondu ndiuragia maratathi waste ya cuba cia kunyuira mai na cia soda ciako riu ndeciragia guthondekaga ihato no ngicoka ngiona innovation iyo ndingihota ti andu othe mangihota na niho ndeciririe uhoro wa maratathi tondu wira maratathi ri maratathi maya ni ithuĩ tuhuthagira handu hothe ungi mention Kenya turahuthira maratathi magaki no makorirwo matikinyaga kuruta for example taru ndirari Wajir last week wakora maratathi kuu matikinyaga ndari Mombasa handu hetagwo Mikindani wakora it's a challenge ni kuura ni no tukinye no riu mundu wi kuu ri ingimu empowered muthomithie ri ni ekuhota gu supply kundu kuu koguo ni ndeyuragia ni ate ingika undu ucio ko we simple no uteithie community ndecirie guthondeka gift bag ngicoka ngiciria guthondeka bahasha gaka ndecirie guthondeka ni undu wa waste maratathi marĩa maitũ matigaraga ma waste matigara wate magataraga ngiuria kana he kindu kingi ngithondeka na niho ndeciririe thondeka karatathi gaka ka bahasha ka dawa andu angi nimekagira passport angi nimekagira njogo koguo ngiona ni karahuthika wega muno ndathondeka gaka riu ngiambia gwiciria uhoro wa riu gaka ga kanitha na ni maburandagira roko ni kanitha marenda tumandikire nginya uhoro wa taithi offerings and everything na kanitha ngicoka ngithondeka bahasha cia iPhone na i5 ngiuma hau wira uyu ndambiriria ndathondekagira single room Kenyatta Road ngicoka ni undu wa guitanga maratathi kuu ri andu a mburoti makinegena muno makingato ugituka ni uralita niguo mauga he's returning ngithii handu hetagwo gwiteithia gibute hau niho ndakomborire bed sitter ndakombora ka bed sitter kau tondu riu bed sitter ni kindu ni all in one urathondeka maratathi ugakoma no kamaiga oku ngicoka ngimaumia hau nja hau ndaikara hau nja ngiona ciana ni ciroka kuria kana no ndimakagwira cover cia mabuku no ndimakagwire cover ciao na niho ndecirie guka na idea ino ya covers na cover ino ngirora ri ino ni i5 koguo mwana no gwikira ibuku o kuharukia no ngirora quality ino ri ni nyumu tagarura mwena uyu ngi nigetha muciari one uri uratuona Facebook mihingure nigetha ni hau thiini uria no kurikia ibuku no kurikia uguo hatiri undu wa gutwatire he magathe tutinagia ngarehe rura ndamigure hana uguo ni uguo mwana no kurikia ibuku nice na ibuku ria thirari agacenji tondu quality ino ikoragwo nyumu actually cover ino gutire handu hangi ungimeona tiga Jamii to be very honest ni njikite research okorwo ni cover teno taru ici ni national schools tukamathondekera cover ungirora thirikari thaa ici kana thaa ici turari uhoro wa climate change na ni njuragia mwarimu niki kingituma urathomithia uhoro wa climate change na ndura emphasize uhoro wa kunina nylon tondu muno ni ukoraga macukuru maya especially Groko ni marahuthira maratathi ma nylon na nio matwiraga muciari make sure ibuku riu ria kiria ritagwo atia textbook rikabona karatathi ka nylon which is not okay matingiko mena subject marathomithia uhoro wa green environment na no mara emphasize uhoro wa nylon ni mabati ku embrace iratathi ria gaki tondu taru ona ringi kabona nylon haha iguru ri ona kwandika no challenge ndungihota kwandika yes ni maugaga ciana ringi ni cigwitiriria cai ni gukura but you see
mwana agikorwo etaidi nekugitira indo ciake niguo koguo kuma ho tugioka horo wa cover cia mabuku tugicoka tugithii uguru tuthiete uguo tukembia guthondeka box cia keki na box ingi cia iratu. Wow. Na riu tontu agikinya hau go mwana thukuru na wakimenya wega undu to maundu ma ni guthomera wathomeire thukuru we kana ni gwicire tondu watwira kuria wathomagira biashara na IT no riu no horo wa maratathi after kubano maratathi ma nylon he muciari we hau nja ringi arauga atiriri mwana wakwa riu maundu maya ri angithomera ku kana angika atia mundu witwo Kimani wa maratathi ma ni njokagiria Ngai ngatho wa mbere tondu ni undu waumire just ni guthundura kenjuge ni ko innovate tondu hatire mundu wathomithirie na gutire mundu wekaga uguo. So you are the one who invented into it. Na mbere ni kwa na maratathi ma kana tondu ndirika kuria kabere ni ndirikanaga demo nini ni kwari ndamonete nianga 1980s 1970s hedio niguo ate kwari but now no na ungirora maratathi ma kwari oriri tu aringi bahasha ici ingi ciothe ciukite ritiri ciukite juzi ni kuonania undu uyu ndwari community-ini ndwakoretwo ati andu no mahote guthondeka taru thaa ici njira mundu no ndimuthomithia akanjuria atiriri ni ndiragura macini ndirabatara ki na ki ni guthira thitima ni ndirabatara mathomo tondu ni ararigwo atiriri how will I able to ni nguhota guthondeka maratathi maya no ni thutha wa miaka riu 6 tondu twina wira uyu miaka 6 ni ngeragia kuhuthia undu uyu ngahuthiria mundu muthomu no tari muthomu mundu wina miaka minini na mundu wina miaka mingi undu e ku understand undu ati athoma ndegukorwo akigieka na ni ngeragia kumitua so simple in a way that mundu ucio no ahote guthondeka maratathi maya atari na challenge na no ahote kumathondekera gwake nyumba niguo na hau niho turi ndenda waririe muthuri uyu mutumia uyu tondu ringi kuga ati Julie watura tucoke kirathi na nigo turi akuru na ringi akauga ringi ni ndaritaire wiro mundu no aurute ena miaka eri nayo na kuma miaka 50 mundu ucio ritaite ni akota kuruta na ningi ni wira muhuthu kana ni wira murito. Thengio muno kuhinda riu ngoretwo ngigithondeka maratathi maya ni ndurinaga andu guthondeka maratathi maya na ndiroraga miaka ya mundu taru mundu angiuka na miaka 70 ri ngenaga muno tondu mundu ucio ena network ena exposure ni kuonania ngiambiriria wira uyu ri ni ugumuteithia no teithia andu aria mamukuhireirie ni ndenda kuga atiriri wira uyu ndurabatara ati ti wira murito ungiona ni turauruta ungiona ni tuguthie na ningona program ya empower njera-ini citu ngithia guthomithia andu me njera mundu ucio ti muthomu ringi muone muthomu ti angitia thomu angi ni akoro angi ni anini ni thia guthomithia nginya andu mena disability andu mena mawathe na umenye ti wira murito taru mundu ringi utari na maitho ni athondeka maratathi maya atia ni kuonania as long as no guide mundu uyu whether mundu ena guoko kumwe kana meri whether mundu ndona akani onaga bata mu guide understand the concept wamuonia the way forward ugakora wira ucio ni watuika easier watuika easier kuri we na andu aria eku empower tondu ukoraga wira uyu ndaguthomithia ri uthii ukandika andu aria 3 na ugakimoria kothi wow haya ndire riu tuonie ikinya gwa ikinya tondu he mundu we hau ringi roria atiriri Julie eci muratura horo atanga ni moko anga niki aya ni indo iriku na iriku turahitaji ni getha tukorwo ati tukorwo tugithondeka karatathi gaka mbere ni karatathi thengio tunegererie guideline iyo ni getha no tuthondekere kamwe at least bahasha na gaka kangi kanene gagika ni bahasha kana niki na cover niguo ni undu wa ciari kandi muthondekere bahasha karia ka dawa na guthondeke karatathi ga cukari haya nigetha uthondeke indo ici ri ni tuge ru ni woka kambuni-ini ni wagura raw material tumitaga raw material ukagura iratathi ta riri niguo wakura iratathi ta riri ri ukarirengarenganga uria ngukuonia tambe unjire iratathi riu ngugura ku mundu gwitwo Kimani ukugura kambuni-ini itu itagwo Jamii Products actually we are the supplier of the maratathis tukwendagiria raw material na tukwendia tools gitumi gia gukorwo twina kambuni ino itu ikorwo iganite maita matatu ruhonge rumwe ni rwa guthondeka maratathi maya tukiendagia ruhonge rwa keri ni ku empower andu ringi na andu ni waida ni mundu utari na wathe mundu wina wathe andu me njera-ini citu na ciana iria ci macukuru mundu mukuru onake ho nginya CBC tugathomithia nginya twana turia tukona intellectual challenge aya ugu ni gutwara nginya mathukuru-ini CBC merute exactly right haya ru we ni getha uthondeke indo icio bati kugura kabodi gaka gateithagiriria mundu utarenda horo wa measurement bata ahuthira gaka tu as a measurement acoke ahuthira rubao ruru tondu ni tukumwenderia rubao ruru ahuthire kahiu gaka gakurengarenga maratathi macio ru kahiu gaka niko this is the important part acoke ahuthire
gacimuthena gaka tugetaga gacimuthena gaka utari nako ndungithondeka maratathi ala no nagaka riu no gacuba gothe gacumbi kana ka maguta gacumbi bata ni gakorwo kena gikuniko flat ona ko ni ga chocolate bata ko kena gikuniko giki nigetha wekira nguru ri wekira nguru baca-ini ino ri ukanyorotha wega haha nona ukanyorotha no ukanyorotha mwena uyu ungi just like that koguo ni urabatara gaka undu ungi kindu kingi urabatara muthikiriria ni urabatara nguru no nginya ukorwo ina nguru ino nigetha unyitithanie maratathi kuringana na uria urenda undu ungi ni kindu ta rura ruru to nginya uhuthire especially riria ndamba ndakuonia uhoro wa bodies to nginya uhuthire rura ruru no ni ugubatara rura ruru nigetha ringi ni undu wa guthima kaba cia mabuku guthima gift bag ugacoka ukamenya wathondeka ki koguo indo ici nicio urabatara gukorwo wina cio nigetha uhote guthondeka maratathi mariku reke ngumu demonstrate karatathi kamwe ga cukari nigetha wone ti undu muritu kuma hau guthondekere kamwe ka ndawa tuthiete o wega niguo yes wow o tugithia na mbere ugituthondekagira he muciari wi haria uroria akoria atiriri mwana wakwa riu angienda guka guthomera maundu ta maya angiuka ku tukoragwo haria cukuru-ini wa Mangu Boys opposite haria witeithie actually mundu angiuma ringi Nairobi kana rauma Githumo kana rauma Naikuru kana rauma mwena wa Meru na Murang'a na Nyeri aigwo witeithie orie andu nduthi kwa maratathi by the way tuikaine kana kwa maratathi aigwo witeithie tauni orie mundu wa nduthi kwa maratathi niko meguka kuu tumathomithie thiku 10 na makirikia kothio makirikia thiku icio 10 meko maria manyitite thiku 10 tu thiku 10 uguo ti mwana kuga ati ni miaka 2-3 gani gwa thomera just 10 days by the way wira uyu uthiaga atiriri ungiuka Monday urikie ukinyia Saturday wiki ino ingi wambiririe kuma Monday nginya Wednesday Thursday ugure raw material wiki ino ingi wambe guthondeka mbeca wi wira wambe guthondeka mbeca immediately uguo wira ni wira ingihota gukorwo ngiuruta ndirio haria kioskini giakwa ndirio nduka-ini yakwa ni gwakwa mucii right ona mundu wa pharmacy riria ringi mathaa maringi kuma thaa 7 nginya thaa 10 gutiri na wira athondeke packaging ciake mwene na ndimwo ni guciika branding okorwo ni andu a nduka the same okorwo ni andu macukuru okorwo ni academy ethe andu eri marehe ndimeke training mathondeke kaba cia mabuku na makaburandagira oku cukuru right yes wow haya ntugithie riu imwe komerera tuone uria tuguthondeka kindu gigwitwo maratathi ma cukari ria nuthu kia nuthu karatathi gaka ri already ni ngurengeire ndenda nigetha tu demonstrate wega nigetha tutikare mahinda maingi ni ndikarengete no ungienda kuhuthira bodi riu ngukwiraga uhuthire bodi ci gukuonagia kurenga maratathi macio me in term of rolls kirora kiu ukaigira karufa-ini gaka ugacora na gabenjo ukarenga no ukamarenga me maingi no urenge ringi ngiri ta 5 once ona no kuhuthira kahiu gaka kahiu gaka ungiambatia uguo ri ukirenga iratathi ni ukurenga maratathi maingi okay koguo iratathi ni nengete na ndina rubao rwakwa haha na ndina nguru ni kuonania ndi equipped na ni gukuonia kothi ino mayo ni ndioka guthoma nie no nginya ndauma haha studio ri ngathi kwenderia DJ maratathi rauma kuha chips ni uguo haya riu karatathi kau ugekira ukaigira iratathi gatagate wa rubao gatagate wa iratathi ugacoka ukanyorotha mwena uno uyu ugacoka ukarehe gaka mwena uyu warehe uguo ri no ukarekie tondu wamenya haria gakinyite either wikire nguru haha iguru kana wikire haha raini ino nigetha ndukameke errors ri uhuthire raini ino ino ya kando ya iguru haha uguo ino ija hau uguo wikire kanguru ndwekire kaingi gekagirwo kanini undu gataroneka o kanini tu ugacoka ukarehe mwena uyu warehe uguo ri waigarira uguo ugacoka ukanyorotha kanyamũ gaka ngũkwĩraga getagwo gacimuthena rĩu gacimuthena agacimuthi uguo ĩyo nĩyo stage 1 warĩkia ũguo rĩ ũkoya karatathi gaka ũngĩrora iratathi rũbaũ rũrũ mwena ũyũ nĩnjĩkĩte sellotape nĩgetha atĩrĩrĩ ũgĩthondeka base ya iratathi rĩgatikanyite rũbaũ-inĩ nikio njikirite sellotape yo na ni tukimenda ri blocks cire tumekagira sellotape wewe ukinyerire block ni ukuko njikirire sellotape kila kitu itakuwa iko tayari everything na ni gukorwo kimenya mwena wakwa base ni uriku niguo iratathi riri ngirora ri ni ndiriambatagia iguru hanini hau uguo na ndariambetia hanini ri muno raini ino twekira nguru ni utombagira gwikira rũbaũ thiini ni gu strengthen base ya iratathi ririku na iratathi ri wariambatia ndukariambatie muno uriambatie in a way that uguthondeka base ya tiriri base yo ndiri na wathe ti oversize ati oversize and what
ĩrĩa nini ĩtagwo atĩa? Nĩ low size. DJ nĩ waraumire thukuru juzi twĩre. Ti oversize kana low size. Yes. Ĩtũmĩte tu low size. Ndĩgakorwo atĩ nĩ kwambatĩra kana ĩnyihanyihe. Ĩkorwo ĩ standard. Ona gũtuĩka no mĩene ngi mũthomithagia na mũkanyita koguo kĩambĩrĩria wĩra ũyũ ũkoragwo ũĩ. Wekĩra iratathi rĩrĩ mwena ũguo thĩiniĩ rĩ, ũgacoka haha wekĩra nguru. Kamwena gaka wekĩra na mwena ũyũ. Na ndũgekĩre nguru nyingĩ. O kanini. Ũndũ ũtaramĩona. Arabu mwena ũyũ ũgakomia mwena ũyũ. No wambĩrĩrie gũkomia mwena ũyũ. Wakinya harĩa ũkanyorotha. Ndũĩ nĩ moko. Arabu mwena ũyũ ũgeka ũguo na ũkanyorotha hanini. Warĩkia ũguo rĩ, nĩ tũtigĩtie kũrĩkia kũigua haha ũguo. Haha nĩho tũgwĩkĩra kanguru o kanini. O kanini bado. Ndũgekĩre kanene kaingĩ o kanini ũguo, coke ũkomie ũguo, coke ũnyorothe na kabaũ gaka ũguo. Nona rĩu ũcoke tũkona tũtũ ũnyorothe. Reason why tũnyorothaga kona ici nĩgetha rĩrĩ ũkĩrĩ package rĩ, ũrĩ package wega na no ũhote gũ trace kona icio hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩkũnja. Yes. Wow. Ũguo. Ala. Ona rĩu nĩ tuge ngũthondeka maratathi maya 1000. Ingĩathondeka ngĩmaikagia handũ. Ona yani process iyo ni ũguo iratathi ritũ nĩ rĩrĩku rĩrĩa tigaria branding rĩrĩa tigaria kũhũrwo ga stamp ka Jamii Jamii product na rĩ identify rĩa nuthu nĩ rĩa kilo kana rĩa kilo 2 kana rĩa kuo. Na ta njĩra atĩrĩ tondũ ndoka kwaku na ndathoma rĩ, do I have the right now gũthiĩ rĩu na nĩ kũgĩa na my own brand? Wĩkaga ũguo ĩ ũka-register ũgathiĩ kwa Huduma. Huduma Center. Uka-register as a business name nĩ 1050. Ata tiga itherũ Kimani ate twewera no igua DJ toka gũkunyakunya haha twokere haya tuga tuthi tukandĩkithie rĩtwa rĩrĩa ũkwenda rĩrĩa wenda kwĩta na nĩ kũrĩa Huduma Center kai aciari mũtiũke no wĩte Julie Enterprise good kana JC tondũ ĩta Julie kama wa Christopher ni JC ati uga nĩ 1050 as a business name. Register as a business name. Rĩu wĩna yo rĩ ũgathiĩ gwa kaunti ũkoya marũa ma kaunti kuonania rĩu nĩ wambĩrĩria kũhũra biacara. Rĩngĩ kaunti ingĩ no cikũrĩhie 3000, 4000, 5000, 7000 kũringana na tũciĩte mũgwanja kũringana na harĩa ngĩrĩ. Kuma hau ũcoke woe rĩu ũkĩoe nyũmba okorwo ndũkwenda gũthondekera nyũmba rĩ woe nyũmba handũ katuka. Okorwo kwenda gũthondekera nyũmba nĩ sawa ũthondeke tondũ na waga kũrĩha kaunti rĩ atĩ wambĩrĩrie gũthondekagĩra nyũmba rĩ no makamenya tondũ maratathi maya ũrathondeka ũgacoka ũgatumĩria nako na gũkũ thoko-inĩ ũguo no makamenya nĩ ũthondekagĩra maratathi nyũmba ũguo kaba rĩu ngomborete kaduka ona kana ngorwo ndina licenses. We are good. Aya gatuka nĩ kũringana na harĩa niĩ ngũkongerera reke njuge nĩ ka 5000. Kĩngĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara nĩ fire extinguisher. Fire extinguisher nĩ ũndũ wa mwaki. Ona gũtuĩka marũa ma kaunti nĩ makoragwo me inclusive. Extinguisher no nĩ cigana ũũ? Kĩndũ 3000. Yes. Hena ũndũ ũngĩ? Hatirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ medical rĩ medical nĩ inclusive kwa marũa maya ma kanjũ. Ũguo na reke tũmere medical ya 2000. Ma ũrenda kũnjĩra Bwana Kimani ndĩna ngiri ciakwa ici nĩ 7, 5 nĩguo icio nĩ 12 kuongerera 3 nĩ 15 nyongere 1000 na 2000 ndĩna ciringi 16000. I'm entitled to start my own company. Exactly. Joke thomere gwaku na mbeca cigana? 15000. 15000. Icio nĩ 30. Aya products nacio wanjĩra gũcigũra na mbeca cigana? Products citegemagĩra na mũndũ capital ĩrĩa nayo. Tondũ mũndũ ũngĩ no ũngĩenda kwambĩrĩria na 10000, ũngĩenda kwambĩrĩria na 3000, ũngĩ 100,000, ũngĩ 300,000. Ũguo kũringana na mũhuko wakwa. Ũguo njuge ndĩna ciringi ciakwa 45,000 tuthiĩte mũno 50,000. I have my own company. Ndĩna gĩthomo gĩakwa na ndatuĩka supplier. Exactly. What? Na nĩ kĩrĩu mũciari wetereire. Haya nĩ twarĩkia. Karatathi kau ga cukari nĩ ũguo. Rĩu gatigĩtie gũkũnjwo. Rĩu gatĩrĩ tuge ndathondeka pieces 1000 he handũ ngũcikagia. Ngacoka kuma hau ngambĩrĩria gũcikonja. Rĩu nĩ gũkonja ũgacikonja nĩgetha ũci package nĩgetha cikare in order. Wacinyorotha raini ici kona ici tũgũthondekaga rĩ ũcoke ũgakomia ũguo wega. Ũngĩ na igũrũ rĩa karagamba nĩ kuona nĩ kũrĩtio iratathi-inĩ rĩega. Nĩ rĩa nyũmũ. Arabu ũgathondeke base. Ũgathondeke ka base gaka nĩgetha tondũ nona ũgĩthondeka maratathi macio wae kũmakũnja matingĩkorwo me packed. Tondũ nona ũramba ũgathondeka ũgacoka rĩu ũkamakũnja nĩgetha maikare in order na nĩgetha ũhote gwĩka delivery. Ũgacoka ũkanyorotha na kanyamũ gaka wega. Ũgakanyorotha wega. Rĩu kuma hau ũkahũra
stamp ya kambuni yaku ugacoka ukama package okorwo urenda matuike 50 pieces this mwena ugekira 25 mwena 25 na mwena ukakorwo ni mauka 25 and then wekira rubber band magatuika it's already packed already. It's a bunch of 50 a bunch of 50 na ru bunch yo ya 50 ri ngumedia na mbeca cigana nie ngimwendia we mwendia ri okorwo ni gakuota ni ciringi 60 no kuringana na kuri ori ukora maratathi mategemea kuri ori taru ithuĩ tukiendia tũrenda ici tũrendi na ciringi 60 makuota manuthu tũrendi na ciringi 70 makiro tũrendi na 100 no nĩ ũgũkora twathi kũndũ ta Ngong'u kana Gĩtengera rĩ tũrendi na 130 twathi kũndũ ta Gatũndũ rĩ nĩ 120 130 ũgakora nĩ maradifa in price kũringana nĩkũ koguo ona mũndũ athondeka maratathi maya nĩmeraga atĩ tondũ twĩkaga mathabu kũringana na kũrĩa ũrĩ especially maratathi ma cukari no okorwo nĩ cover rĩ twĩranaga atĩrĩrĩ cover rĩu ũrĩendagio na have this price cover nĩ ũmĩpackageaga na ucio ũga nĩ 50 pieces cover wendagia cigana pieces cigana cover gũthiaga atĩrĩrĩ kũringana na mũciari okorwo mũciari renda cover 12 kamwe package dozen ya 12 okorwo cukuru renda pieces ta 10,000 kamwe quotation ya pieces 10,000 yes wow niĩ ngũhoka rĩu haha nĩkuo wĩra ũrĩ mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ nĩ ndakoretwo ndakũhutĩrĩria no mũthĩ ngĩkwĩra nĩ ngũkũrehera mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa maratathi thĩinĩ wa studio nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria kwaya gũkorwo rĩngĩ we wĩ hau wĩna mwana ũremetwo na akauga niĩ hatirĩ wĩra ingĩona hatirĩ wĩra wa moko ingĩhota na by the way mũndũ wĩtwo Kĩmani wa maratathi nĩndenda ũkorwo embrace na ũkorwo ũkĩarĩria aciari mahote gũkorwo nĩ makũgucĩrĩria ciana ciao wĩra-inĩ wa moko tondũ gũkũ nĩkuo ũtonga ũrĩ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ maratathi maya ma packaging namo rĩ nĩ wathondeka nĩ gũkorwo korwo wĩtĩtio order kana ũthondeka ũgathiĩ kwendia thengio mũno tarĩu maratathi ma cukari rĩ tũtũraga tũthondekaga tondũ maratathi ma cukari no nginya marĩ kiro cukari na mũcere na mboco na kĩ koguo ndũngĩeterera atĩ wĩtio order tondũ no mekũgũrwo anyway kĩndũ ta kaba cia mabuku harĩa tũthondekaga tarĩu twambagia gũthondeka mweri wa 6 tũgaithondeka tondũ kaba cia mabuku nĩ cigũragwo kuma Dithemba nginya mweri wa 3 nĩguo arabu tamu ya kerĩ kĩambĩrĩria nĩ magoraga bado na rĩu January koguo nona nĩ ta continuous no ĩna tu gap ĩna gap ya mĩeri 3 by the mĩingĩ tarĩu ũngĩambĩrĩria gũthondeka pieces ngiri ta 5 cia kaba cia mabuku nĩ cigũkuoya ihinda na rĩu ũngĩthondeka icio na kahinda kaigana atĩa kaba ya mabuku tũthondeka pieces 700 per day per person 700 per person okorwo nĩ andũ 10 mathondekaga pieces 7,000 yes uguo nĩ tũkũhota nginya gũthondeka na kwandĩkana thĩinĩ wa kambuni ĩno ndahingũra ya JC right tondũ wĩra ũyũ kũringana okorwo nĩ maratathi ma cukari rĩngĩ no ũkore mũndũ ũngĩ arathondeka 800 ũngĩ 1000 na nĩ kũrĩ andũ me speed gũkĩra arĩa angĩ ũngĩ 600 no student itu mambĩrĩrie gũthoma mathondeka pieces 400 300 hĩndĩ ĩyo athondekete akanoga no akinina wiki 2-3 ũgakora mũndũ ũcio nĩ again speed okorwo nĩ athondeka 600 700 na wĩra ũreke ũthiaga kũringana na ũrĩa arona tarĩu ngĩongerera aruti a wĩra gũkũringana na ũrĩa wĩra ũrathiĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ũka kũnjĩra atĩrĩ ndĩrenda kwambĩrĩria wĩra ũyũ na ndĩrenda kwandĩka andũ 5 ndũrabatara kwamba kwandĩka andũ 5 ũrabatara we wĩyandĩke na wandĩke mũndũ ũngĩ ũmwe wone biacara ũrĩa ĩreiga ĩthiĩ kũrĩte nawe ũkũre nayo koguo ndũkamĩambĩrie igũrũ ndũkamĩambĩrie thĩ standardize na hena kĩũria ingĩkũria na rĩngĩ gĩkĩhota gũkorwo rĩngĩ gĩgĩcaunda ũndũ tondũ tũrauga aciari itũ me gũkũ thirikari itũ nĩ embrace ũhoro wĩgiĩ TVET maya nĩ mathukuru marĩa mararuta ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko ihinda ta rĩrĩ ũngĩarĩria thirikari ũmĩre atĩa nĩgetha tũmenye atĩ gũkũ thĩinĩ wa TVET maya rĩ can we do something like this kana kosi ta ĩno nĩgetha tũhote gũkorwo nĩ tũkũmathomithia ona arĩa marenda gũkorwo magĩthomera wĩra ma moko thengio mũno mũgathe rĩ njirĩ rĩgathĩ rĩ nĩ athikagĩria Muoroto FM mũno na nginya andũ arĩa makuhĩrĩirie no mathikagĩria Muoroto ũngĩrora thaa ici tũraria ũhoro wa njohi ĩno ĩroraga andũ aitũ na nĩ ĩrogĩte andũ aingĩ mũno na kwĩna vocation tarĩu Kiambu kwĩna vocation more than 40 vocational training mathomithio gwĩka plumbing gũthondeka keki gwĩka hair and beauty kothi icio which is very okay no nĩ ingĩmoria metĩkĩre na wendi mwega tũnyitane tũ collaborate tondũ vocational ici training ici rĩ tarĩu niĩ ndirĩga kũrĩa keki nĩ ũndũ ũmwe na kuga ona tarĩu mũndũ wa plumbing rĩ atangĩthi kũrora kũrĩa site cireko plumbing rĩ ti andũ aingĩ maraka no wĩra ũyũ wa maratathi rĩ all of us ithuĩ tũrĩ othe twĩ consumer
whether nĩ president whether nĩ mũndũ wĩ kũrĩa thĩ nĩ tũhũthagĩra iratathi rĩa cukari one way or another. Okorwo nĩ macukuru nĩ marahũthĩra kaba cia mabuku na bahasha, okorwo nĩ gift bag ci corporate na kũrĩ andũ methĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Mbona Rigathi nĩ athikagĩrĩria Muoroto FM. Ũngĩrora thaa ici tũrahũrana na ũhoro wa njohi na ũrĩa yuthi morĩire njohi-inĩ, andũ aya tondũ nĩ ndĩruinaga andũ arĩa me njera-inĩ rĩ, mũndũ ũyũ abataraga rehabilitation. Mũndũ wa njohi rĩ kana mũndũ wa ndawa rĩ, already nĩ isolated. Mũndũ ũcio akoragwo athondekete ka group gake, na nĩkĩo ũkoraga maretha ciringi 50 rĩngĩ athiĩ aruta wĩra na ciringi 50 agathiĩ kũnyua na arata, aga 50 rĩ agathiĩ gakomba arata kana makamũgũre. Nĩ kuona nĩ mũndũ ũcio already ena ka group athondekete gake na arata magakaiya. No nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩmũhe kothi ta ĩno ya moko rĩ, wamba wamũrehabilitate meciria make, wamũcenjia meciria make completely, amba atigana na ũrata ũyũ ararĩ naguo, ambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa rĩrĩ, andũ a pharmacy, andũ a matuka, andũ a cereal, andũ a restaurant, macukuru, makanitha, ona wamba wambĩrĩrie kũmũthondekera network ĩngĩ very serious. Mũndũ ũyũ wamũrehabilitate na kũmũhe kothi rĩ, wacoka wamũhe chance ya kũ-integrate na community, atĩ rĩu nĩ atigana na njohi na nĩ atigana na ngĩni ĩno ararĩ nayo ya bangi, oya ũndũ rĩu ũrateithia mũingĩ, na ambĩrĩrie gũthondeka maratathi maya rĩ, agacoka aketha mũndũ ũngĩ ũmwe ĩ arona ndangĩmũiya ĩ na nĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega na serious. Nona koguo manyitana me kĩongo kĩmwe ũguo, ũgakora andũ acio nĩ macenji mũtũrĩre. No ndĩraria ũguo tondũ nĩ nyonete, I have done it. Na nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩteithia mũno. Ndingĩhoya thirikari metĩkĩre tũnyitane, wĩra ũyũ wa moko nĩguo ũrarĩa na nĩguo ũngĩteithia community, na nĩguo tũngĩruta thĩna-inĩ iria tũkoragwo naguo. Na njĩra ĩrĩa njega nĩ ĩno, atĩ ũndũ wa moko na ũndũ ũrĩa ũreka hatirĩ handũ ũtangĩwĩkĩra. Okorwo mũndũ gĩbĩbĩri Nyandarua harĩa Gĩtũra, hau hatirabatara atĩ andũ a keki, no nĩ harabatara andũ a maratathi ma cukari. Hau hatirabatara andũ a welding atĩ nĩ ndĩrabatara ndirica cia cuma, hau hatirĩ andũ, nĩ very few arĩa maraka nyũmba cia maiga, no nĩ mehokota kwendia maratathi ma cukari, mendie bahasha cia kanitha tondũ no tũthiaga kanitha, mendie bahasha cia ndawa, kaba cia mabuku. Nona mũndũ ũcio nĩ engaged, mũndũ ũcio athondekaga community, ambĩrĩrie gũthondeka network immediately, whether interior reserved kana gũkũ metropolitan. Wow. Ndagĩka ciatiga ndagĩka 8. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa maratathi, wĩra ũyũ nĩ wĩra ũrarĩha? Wĩra ũyũ tondũ he mũndũ ũgũikara uge atĩrĩrĩ, nĩguo Julie Nwanjĩra athomere maratathi, Kimani wa maratathi nĩoka nĩ atuonia maũndũ maya mothe. Nĩ wĩra ũngĩndĩhĩra nyũmba ũthomithie ciana ciakwa? Nĩ wĩra ũngĩhota kũndũgamĩrĩra njuge ũyũ nĩ wĩra? Thengio. Wĩra ũyũ rĩ no ũkũrĩhĩre bill ciaku, no ũhe time, ũhe time ũkũre kuma mweri ĩmwe nginya mĩeri 6 rĩ, wambĩrĩrie gũthondeka network yaku. Koguo kuma mweri wa mbere nginya mĩeri 6 rĩ, nĩguo ũthiĩ ũgĩethaga customer, andũ makĩmenya rĩu nĩ ũthondekaga maratathi ma cukari, nĩ ũthondekaga kaba cia mabuku, aciari makagũra biũ, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega kiuma hega, na ndingĩkũhenia ngwĩre atĩ wambĩrĩrie gũthondeka ũmũthĩ maratathi wambĩrĩrie kuona 20,000 rũciũ. Iyo nĩ maheni. Wambĩrĩrie gũthondeka maratathi ma cukari, ũmatware matuka-inĩ wendie tũtũ 5, ũinũkĩra ciringi ciaku 700. Nona ũikaikare wone mũciari ũrenda cover, ũmwenderie ndathani ĩmwe na ũcio ũngĩ ndathani, ũikaikare ũgĩetagĩrĩra ũgĩtagia order. Okorwo nĩ bahasha cia kanitha wĩtio nĩ kanitha fulani, okorwo nĩ kũrĩa ũthiaga wetio pieces 1,000, wambe wone 3,500 ũgĩethaga order. Koguo ndikuga atĩ mũndũ ambĩrĩrie ena mwĩroto atĩ ekwambĩrĩria gũthondeka 300,000 2,000 immediately, no ahe ihinda na wakũra nĩ ekuona maciaro. Right, thank you very much. Na rĩu rĩ, maratathi no magaki kana nĩ kũrĩ tondũ tuonaga kwĩ mageni kũrĩ ma white, kwĩ mangĩ ma marangi mangĩ, no white theri? Haya, maratathi maya rĩ, maratathi ma cukari, bahasha, kaba cia mabuku, maratathi ma cukari, bahasha na popcorn bag cihũthagĩra iratathi rĩa gaki. No ũngĩnjĩra gũthondekere bahasha ya white rĩ, nĩngũthondekera bahasha ya white. Okorwo kwenda gũthondekere gift bag ya black kana ya red rĩ, nĩngũthondekera. Nĩ maratathi me ma black kana nĩ rangi tũkũhaka? Nĩ iratathi rĩa black, rĩũkaga rĩ black. Okorwo nĩ white rĩũkaga rĩ pure white. No mũno maratathi marĩa tũhũthagĩra rĩ, common rĩ East Africa rĩ, maratathi ma gaki. Na nĩmo andũ aingĩ ma embrace-ĩte. No ũkoraga maratathi ma white nĩ marahũthĩka mũno mĩkawa-inĩ nĩ ũndũ wa x-ray na CT scan.
ona na rĩngĩ SACCOs iria cirenda mbeca iria cia white but not common nĩ few na no tũkĩhũra biacara tondũ wĩra ũyũ ũbata nĩ mũndũ agwĩtia order ũkamĩciria ũrĩa ũkũreherwo material na ũkũmanufacture ũrĩa arenda. Right. He mũndũ wĩ hau mũciari ũkũria rĩu nĩ wanjĩra atĩ no mũhaka ngorwo ndĩ na kambuni kana maũndũ maya mangĩ. Wĩra ta ũyũ rĩngĩ rĩenda kũwambĩrĩria ndirĩ na hinya wa gũthiĩ kũhingũra rĩtwa rĩa kambuni, ndirĩ na hinya wa kwambĩrĩria kũrĩha kanjũ na maũndũ maya mangĩ. Ũngĩmũ advice atĩa mũciari ũyũ ũrenda mwana wake aingĩrĩre wĩra ũyũ wa gũthondeka maratathi? Ingĩmũ advice atĩrĩrĩ, thikari twĩ nayo thikari gona nĩ thikagĩrĩria mũndũ. Nĩ ndũrĩ na wendo wa kwambĩrĩria wĩra ta ũyũ ũkamũrĩhĩre kothi 15,000 ũcoke mwambĩrĩrie wĩra na 15,000 ciuke 30,000 ambĩrĩrie gũthondekera nyũmba kana gakioski karĩa ũkũmũkomborera gatarĩ ka goro, acoke athiĩ gwa kaunti auge nĩ ndĩrambĩrĩria gũthondeka maratathi maya hei karatathi ga kuonani ka acknowledgement ga kuonani ndĩrarĩ gũkũ na ndĩrambĩrĩria gũthondeka maratathi no kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa 2 nĩ ngambĩrĩria kũrĩha igoti. Athiĩ akinyũkĩtie ũguo tondũ gũtirĩ thirikari ĩngĩ kũingata ũkĩte ũkahũthagũtha wabici ciao na ũkamera ũrĩa ndĩrenda gwĩciria ndĩrenda kwambĩrĩria na matingĩkũingata tondũ nĩ kambuni ĩngĩ ũtakĩrĩ ũgwĩkwo atĩa. Na nĩguo tũraria ũhoro wa thirikari ĩno ya mũgathe, tũraria ũhoro wa bottom up, twambĩrĩrie thĩ tũkĩambataga. Kamũhũri karehe mũndũ ũroria kamũhũri kau na kwa kũruta kũ? Kamũhũri gaka nĩ tũmathondekagĩra by the way tũgetaga customized stamps. Ta rĩu nĩ tuge ni JC Enterprise tũkandĩka JC Enterprise kana tũkandĩke JC Packaging, unaona coka tũkandĩke namba cia maratathi macio, koguo tũ customize stamp ciaku ũrĩa cirabatiĩ. Ũguo ũngĩgũra product ngũrani nginya na stamp. Right. Ũkũgũra indo ciothe okorwo nĩ kwenda screen ta ici cia kũbrand ũme screen nacio ici cithiaga kũringana na ta rĩu ĩno nĩ Kangema High School kũringana na cukuru ĩrĩa ũrenda kwenderia covers. Koguo okorwo ũrenda gũkorwo wĩna screen ta ĩno tũgagũthondekera screen ta ĩno ya Kangema, na by the way wĩra ũyũ nĩ wa moko. No wa moko nĩ ngwendaga kũria ũcio ũrahũthĩra thitima ndagũthondekera screen tondũ nĩ kabaingĩ ũkire nako nĩ karũbaũ rĩu we ngakuonia ũrĩa rĩbrandaga indo irĩkũ icio. Okorwo ũrenda kũbrand line ĩna kana kayo rĩ ngagũthondekera screen ĩkabrand line na kana. Okorwo ũrenda kũbrand logo ya kambuni ta rĩu ĩno nĩ Jamii Product ũkabrand logo ya kambuni. For example rĩngĩ nĩ wetio order gwĩ kambuni fulani ũgakorwo wĩna screen yao nĩ ngakuonia ũrĩa ũrĩmĩkaga kana ũgathiĩ ũkamahoya ndĩrenda kũmũthondekera product ta ĩno ĩndĩ na logo yanyu ũkadesign ũkamatwarĩra sample. Kwĩ angĩ ũngĩtwarĩra makome very harsh na kwĩ angĩ ona ũtangĩtinda ũkĩmoria ũhoro wa logo ũthiĩ ũmĩrute. For example niĩ kũngũgane Muoroto FM no hũthĩre tondũ internet yanyu nĩ ĩronania logo yanyu ya Muoroto ndĩmĩrute njũke ndĩmũrehere product finished ya Muoroto FM na no mũkorwo rĩngĩ mũtirĩ harsh to me. He mũndũ ũngĩ ũkoragwo very harsh waruta logo ya Itũkũ no nĩ mũndũ limited by the way nĩ mũndũ limited tondũ rĩrĩ ta rĩu ingĩkorwo nyendete Muoroto I'm your fan koguo no nyende kuassociate na support that the initiative. Koguo nĩ andũ aingĩ mũno makenagio nĩ ũndũ ũcio rĩngĩ wamatwarĩra gift ĩna logo yao no angĩ limit andũ arĩa nini nĩ marakaraga makorio rutire kũ no matingĩkĩorio tondũ nĩ gwakĩringana hihi na mũndũ exposure. Nĩ ma thank you very much. Ndona ndagĩka nĩ ciathiĩ mũno makĩria. Heane namba ya thimũ. Tũhe kiugo gĩaku kĩa mũico nĩkũ tũngĩkuona namba ya thimũ tũngĩgũkinyĩra na namna gani mũciari ũcio enda kũrehe mwana rĩ angĩkũhũrĩra thimũ nĩgetha mũkorwo nĩ mũkũnyitanĩra. Thengiũ mũno. O ta ũrĩa ndauga na ũnjĩtĩkĩri njokere haha tũraria ũhoro wa kweheria njohi Central Province. Nĩ ingĩhoya thirikari ĩtĩkĩre tũnyitane rĩu marore wĩra ũrĩa tũrutĩte Jamii Product tũ-empower andũ aingĩ mũno na nĩ matuonete transformation. Marore page itũ ĩtagwo Jamii Product Facebook, TikTok twĩtaga Kimani wa Maratathi na tũkoragwo harĩa Wĩteithie town nĩ ũkiumana na Nairobi harĩa bridge-inĩ ya Mang'u Boys. Ũngĩingĩrwo bridge-inĩ ya Mang'u Boys ũrie mũndũ wa nduthi kwa Maratathi agũkũrehe direct. Ona nĩ tuonekaga twĩ opposite just opposite Mang'u. Kana rĩu nĩ tuge uma Thĩka waigwo Wĩteithie twĩ hau bridge-inĩ ya Mang'u opposite Mang'u High School. Na namba itũ ya thimũ nĩ 07 mũndũ ũngĩenda kwandĩka no wandĩke 0728 884 303 0728 884 303. Thank you. Thank you very much. Nĩ ngatho cia mwanya mũno mũthikĩrĩria wakwa na rĩu haha nĩho tũnyitanagĩra nawe wega na nĩho ndakwĩrire atĩ nĩ tũrĩũkaga gũthikũria ũtonga kũrĩa ũkoragwo ũhithĩtwo. Mũthĩ wa ũmũthĩ nĩ twanyitanĩra na Kimani wa Maratathi na nĩ wakĩona nĩ ahota gũkorwo agĩkuonereria maũndũ maya mothe na wĩra ũcio araruta ti wĩra wa macini ti wĩra wa kũhũthĩra thitima nĩ wĩra wa moko. Ũguo nĩ wega tũrute na tũkorwo atĩ tũkũnyitĩra nginyagia mayuthi aitũ nĩgetha ona magĩe na kanya ga gũkorwo atĩ nĩ makũhota gũkorwo magĩtũma. Na to ũguo tu Kimani wa Maratathi
kĩrathi nĩorie na gĩtĩo na rĩkorwo andũ amekũre kwa rehabilitations andũ maranyitĩra nĩgetha tũhote gũkorwo tũkũhukia kĩndũ gĩgwĩtwo njohi cia kũlevya, njohi ici tuga cia ibango na njĩra nene. Reke tũnyitĩrĩre anake aya aitũ twamaruta njohi-inĩ tũmonie kũrĩa mangĩhota gũthiĩ nĩgetha mathomere wĩra ũyũ wa moko na mahote gũkorwo nĩ makwĩyandĩka na matwarithie mũtũrĩre na mbere. Thank you very much nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku. Niĩ tuma nawe Gĩtũ Julie Kamau wa Christopher, na nĩ tũgũkorwo tũkiumagara ũguo gũtige moko-inĩ mega ma Njeri wa Kanyuge, no mbere nene mũndũ ũgwĩtwo Catherine Wambui haha atũthomere mohoro ma thaa 11 gũkũ arĩkuo kwa Muoroto FM nĩ mũgambo wa ma. Niĩ Gĩtũ Julie Kamau wa Christopher ngĩkwendithĩria hwainĩ mwega, hwainĩ wĩna kĩrathimo.